Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto cia kieha kinene ni cia gumira Kikuyu Fraternity handu ya Roma makiria aini a nyimbo cia mugithi thutha wa umwe wao kuhuruka. Mwanake uyu uria ukoretwo akiruguria na gwikira kio hari wini wake wa mugithi ahuruka na njira ya tiga andu na ciuria makiria andu akuria Murang'a na kuria Maragwa na maithori maingi muno. Fundika na The King uria reitaga riria rainaga nyimbo ciake cia mugithi arahurukire na njira iria aingi maugite niwe urakorirwo akioya muoyo wake. Kuringana na andu hakuhi nake muini uyu ni aratigire thutha ndumiriri agitariria uria akoretwo akigerera ruo runene na mauritu ma muturire makiria andu gukorwo makimuonia tharau nyingi muno. Arakoretwo akigeria kwambatiria wuini uyu wake wa mugithi na akauga thabari irari ya kunyururio na thabari ya kwagirwo itio. Arakoretwo agitariria uria uini uyu wa mugithi urakoretwo ukimunina hinya kuona hau kabere. Ni arakoretwo akiuga ati ni undu wa wagi wa maciaro ma uini uyu wake wa mugithi ni arakoretwo akihitukira mauritu maingi muno muturire na agakorwo akirekereria ndumiriri haria aragikoretwo akiuga ati ni akuiga iratu ici cia uini wa mugithi thi na makiria korwo agicina ngita yake kuona ndarona maciaro makiria thutha wake ugikorwo agikira kio kiingi muno na kunyururio kuria aranyururitio ni andu ni kuratumite ate mwihoko na hau niho kuragituika ati thutha ucio ndumiriri ni iragikorirwo ikinyita andu ikigi mwanake uyu ugwitwo Fundika na The King uraumite kuria Murang'a no rekereire kio kiingi muno hari gutambia uini wake wa mugithi ati ni akiruta muoyo. Ndeto ciagikorwo ikinyihia mudi ya andu aingi muno guku social media makiria andu aria maroi uria mwanake uyu aragikoretwo na bidii nyingi muno ni gutigirira ati uini wake ni wa babatira. Ni ndeto ciatiga andu na kieha kinene na maithori tugathie na mbere na gutuma pole citu na tukera Fundika na The King athie na mbere na kuhuruka uhoro nginyagia tugacemania kuraga guku ni gwa Gikuyu Community News. Thie na mbere na kwirorera video citu na angikorwo ni urerorera video citu na du subscribe ite oya kanya gako korwo gi subscribe tucamanie in our next one.